Rĩu mathaa ma nĩ kũruga arugaga akĩrĩkia kũruga tũkĩrĩa, twarĩkia kũrĩa rĩ, akĩnjĩra arenda gũkoma tondũ rũciũ akĩrĩ wĩra. Ngĩkĩmwĩra it's okay niĩ ndikĩrĩ na thĩna. So athiĩ gũkoma rĩ, nyũmba yarĩ bed sitter, athiĩ gũkoma rĩ, akĩruta nguo ciothe, ngĩmaka ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ kuona atarona twĩ nake gũkũ nyũmba ĩ kana nĩkĩ kĩũru nake. Because nĩ marankora niĩ ndĩ nephew yake no maũndũ marĩa areka ndabatiĩ gũkorwo agĩka mbere yakwa. So niĩ ngĩ assume gũtirĩ ũndũ ndakĩona ĩ, we agĩkĩruta nguo agĩtigwo na rĩu nguo ya thĩiniĩ na vest agĩkoma. Akoma niĩ ngĩikara hau gĩtĩ-inĩ around nginya 12 ũtukũ, ngĩthiĩ gũkoma thaa thita. Ndathiĩ gũkoma rĩ, ũrĩa ndathiĩ gũkoma ndakomete akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kĩratũma wĩke atĩ ũkome na nguo? Ngĩmwĩra aca ĩ, niĩ nĩ menyerete gũkoma na nguo gwitũ ĩ, ũguo ĩ I'm feeling comfortable. Akĩnjĩra aca you cannot sleep, ndũngĩkoma na nguo icio tondũ nĩcio tũratherera nacio ũgĩũka. Okay ngĩkĩ understand ndarenda bed sheet ciake cikĩhakwo gĩko, so niĩ ngĩ understand ngĩgĩkĩra kĩnyatha na niĩ ngĩkoma. Ndakoma mathaa ma thaa kenda rĩ, I felt like someone is touching me no niĩ ndokĩra ngona anga aca nĩ kũrota ndĩrarota, ngacoka ndamũrora ngona we toro, ũguo niĩ ngona I'm okay nĩ kũrota ndĩrarota. So second time ngĩigua aca no ndĩrakĩhutio, ngĩciria aca this is real, ngĩũkĩra nake agĩthitũka o rĩmwe ngĩmũria nĩkĩ ũrenda, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, me I do not even believe kana no arute ciugo ta icio kanua gake kana my uncle no ĩrute kiugo ta kĩu kanua-inĩ gake. Anjĩrire arenda gũkoma naniĩ. Ehe, Zanzibar. Twacemania na mũndũ ũyũ nĩ twambi kwari nake anjĩra ndĩrenda thiĩ na tondũ ndaigua yes no nyende gũthiĩ nja wa bũrũri, I just feel the air ya bũrũri ũngĩ. Kanogetio nĩ gũkũ. Ya gũkũ gũkanogia rĩu biũ. Jeshi ya gũkũ nĩ yakũnogetie. Yanogetie biũ. Ĩĩ. So ngĩmwĩra ndĩna gĩbandĩ no niĩ ndiamenyaga ndiĩ tondũ nginya birth certificate ĩ kwa mum ti document ndĩnayo. Niĩ rĩ ngĩmũtũma gĩbandĩ kĩa best yakwa ngĩmwĩra nĩ gĩakwa. So akĩni believe. Ani believe rĩ akĩndũmĩra mbia cia gũthiĩ but ndiathire. Ndikana Aya. kwarĩ Friday. Ũkĩrĩa fare? Ngĩrĩa fare. Ũguo fare ndĩnambia kũrĩo rĩu. Nĩ hĩndĩ yambia kũrĩo. Hĩndĩ ĩyo ũrarĩa wĩ mũirĩtu tondũ ũrĩa nĩ mũndũrũme. Ĩĩ. Rĩu akĩndũmĩra mbeca kwarĩ Friday tũgĩthiĩ kĩrabu nacio na ngĩta arata akwa tũgĩthiĩ kĩrabu. Ngĩnyua ici itarĩ ndũrũ nĩcio manyuaga. Makwĩrire mũndũ anyua ndarĩagwo. Aca ndarĩagwo, ici nĩ waini akĩrĩ nĩ church wine, nĩ iria tũnyuaga kanitha. Ngĩtwo nĩ airĩtu atatũ makĩnjĩta makĩnjĩta na niĩ ngĩthiĩ. Matuĩkire ma kũninga haha na ngĩkora ngari-inĩ. Mũthenya ũmwe ngona cibarũa ngaruta rĩrĩ rĩngĩ rĩrĩa ndona cibarũa ngaruta tũkakoma lodging, rĩrĩa ndaga tũgakoma street inĩ. Ũguo nĩguo nda gang rape-irwo for the very first time. Rĩrĩa ndarwarire, mũthuri nĩ ahikanirie na akiuga we ndarĩ na bata na mũndũ mũka. Mr. Henry, karibu sana. Thank you mũno. Na we nĩ ũĩ nĩ ndakũrehire rĩndiũ-inĩ na tũkĩrĩkanĩra nĩ ũgũka nĩgetha twĩkĩrie andũ a YouTube. Nĩ ngoretwo ngĩtio na njĩra nene mũno makĩria na nĩkĩo nyonire arĩ wega tũmekĩrĩre kũrĩa YouTube nĩgetha ona mũndũ hihi no ecirie gũ support because you have a foundation na maũndũ marĩa mangĩ mothe na still nĩgetha warĩrie mbeũ njĩthĩ tondũ maũndũ maya mekuo na we gwĩtĩkĩra kumĩra limelight-inĩ na kwanĩrĩra na ũkĩambĩrĩria foundation nĩ kuga atĩ rĩu healing nĩ yambĩtie kũrĩ andũ aingĩ. So karibu sana ũtwĩre kwanyu nĩ kũ ũcoke wambĩrĩrie harĩa maũndũ maya moimĩrĩire. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Henry wa Karanja, mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩtagwo Inspire and Transpire Youth Organization, na niĩ njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Mũrang'a, ngoka ngarererwo Juja, nĩkuo ngoragwo rĩu nginya thaa ici, na niĩ mũtũrĩre wakwa ngĩkũra ndwakoretwo wĩ mũru, warĩ mwega biũ, mathĩna maya maumĩraga, onokorwo mathĩna one two three nĩ monekaga rĩ, gwitũ gũtiakĩrĩ namo maingĩ ũguo, so niĩ ndokire ngĩingĩra primary school, ngĩgĩthoma ngĩrĩkia na ngĩingĩra high school. Ndaingĩra high school on 2014 yes, Ndaingĩra form one ngĩthoma wega na ngĩrĩkia, ndaingĩra form two, form two second term rĩu nĩho maũndũ makĩambĩrĩirie. Na maũndũ mambĩrĩria kwa nĩ twahingĩte cukuru, tũhingĩte cukuru nĩguo kũgĩa na family gathering gwitũ mũciĩ, na nĩ gwokire one of my dad cousin of which niĩ ndiamũĩ, ndamũmenyire mũthenya ũcio no kũigua ndaiguaga nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo ũguo, na agĩũka. Oka family gathering nĩ yarĩkire hwainĩ, yarĩka rĩ, nĩ athire akĩra my dad arĩa tũthiĩ nake gwake in terms of atĩ tondũ akĩrĩ mũndũ mũthomu, athiĩ aka exposure thĩinĩ wa studies. So my dad ndangĩakĩregire tondũ nĩ wona akĩrĩ cousin yake, na niĩ ngĩgĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ, twakinya gwake kũingĩra nyũmba o ũguo gũgĩũka mũndũ, mũndũ ũcio oka arĩ mũrata wa my uncle, agĩka introduction akĩnjĩra rĩtwa rĩake na niĩ ngĩmwĩra rĩtwa rĩakwa, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekire no kuma aumire na agĩthiĩ. Auma na athiĩ rĩ, ndiarĩ na thimũ, ngĩoya thimũ ya my uncle ngĩambia gũthaka games nayo, ngĩthaka games jamaa ũyũ ũgũkĩte akĩambia gũtũma messages. Atũma messages aragia my uncle kana e sure niĩ ndĩ wao, no niĩ ndiĩraga my uncle kwĩna message ciraingĩra, ngakira na thimũ, agĩtũma ĩngĩ akĩmũria nĩkĩ gĩatũma ũrege kwaria, niĩ ndiĩrire my uncle. Second thing, third time nĩguo ahũrire thimũ, ahũra thimũ rĩu ngĩnengera my uncle, makĩaria nake, rĩu niĩ ndiamenya ũrĩa mararia na thimũ tondũ my uncle aragia akiugaga yes, yeah, okay, rĩu ndingĩ understand ũrĩa mararia. Rĩu njoire thimũ ĩyo rĩngĩ, niĩ ngĩambia kũ watch movie, nda watch Rĩu mathaa ma, nĩ kũruga arugaga akĩrĩkia kũruga, tũkĩrĩa, twarĩkia kũrĩa rĩ, akĩnjĩra arenda gũkoma tondũ rũciũ akĩrĩ wĩra. Ngĩkĩmwĩra it's okay, niĩ ndikĩrĩ na thĩna. So athiĩ gũkoma rĩ, nyũmba yarĩ bed sitter, athiĩ gũkoma rĩ, akĩruta nguo ciothe, ngĩmaka ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ kuona atarona twĩ nake gũkũ nyũmba ĩ kana nĩkĩ kĩũru nake, because nĩ ma yanikora niĩ ndĩ nephew yake no maũndũ marĩa areka ndabatiĩ gũkorwo agĩka mbere yakwa. So me ngĩ assume gũtirĩ ũndũ ndakĩona ĩ, we agĩkĩruta nguo agĩtigwo na rĩu nguo ya thĩiniĩ na vest agĩkoma. Akoma niĩ ngĩikara hau gĩtĩ-inĩ around nginya 12 ũtukũ, ngĩthiĩ gũkoma thaa thita. Ndathiĩ gũkoma rĩ, ũrĩa ndathiĩ gũkoma ndakomete akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kĩratũma wĩke atĩ ũkome na nguo? Ngĩmwĩra aca ĩ, niĩ nĩ menyerete gũkoma na nguo gwitũ ĩ, ũguo ĩ I'm feeling comfortable. Akĩnjĩra aca you cannot sleep, ndũngĩkoma na nguo icio tondũ nĩcio tũratherera nacio ũgĩũka. Okay ngĩkĩ understand ndarenda bed sheet ciake cikĩhakwo gĩko, so niĩ ngĩ understand ngĩgĩkĩra kĩnyatha na niĩ ngĩkoma. Ndakoma mathaa ma thaa kenda rĩ, I felt like someone is touching me no niĩ ndokĩra ngona anga aca nĩ kũrota ndĩrarota, ngacoka ndamũrora ngona we toro, ũguo niĩ ngona I'm okay nĩ kũrota ndĩrarota. So second time ngĩigua aca no ndĩrakĩhutio, ngĩciria aca this is real, ngĩũkĩra nake agĩthitũka o rĩmwe ngĩmũria nĩkĩ ũrenda, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, me I do not even believe kana no arute ciugo ta icio kanua gake kana my uncle no arute kiugo ta kĩu kanua-inĩ gake. Anjĩrire arenda gũkoma naniĩ, ngĩmaka mũno, ngĩmũria ta cokera rĩngĩ ũguo wauga, agĩcokera oro ũguo rĩngĩ, ngĩmwĩra aca, ndũngĩka ũguo. Tũkĩona ka tũrareha na igũrũ nake but nĩ wona niĩ ndĩkĩrĩ mwana because I remember I was 15 years old nake akĩrĩ mũndũ warĩ na 24 years. So rĩu we nĩ anjindĩte hinya, akĩnjohania na gĩtanda so agĩka ũrĩa endaga gwĩka but yarĩ through pain yarĩ nene mũno because nginya nĩ nda bleed aga but we ndonaga kũu guothe no gwĩkwo no maũndũ make ekaga ũrĩa agĩkaga. So agĩka maũndũ macio rĩ, akĩrĩkia arĩkia rĩ, agĩgĩcoka toro agĩkoma na we akĩona toro na akĩona arĩ very very comfortable with it but niĩ ndingĩa we niĩ hakwa ndingĩona toro tondũ because I'm bleeding gũtirĩ ũndũ ndĩrahota gwĩka na we nĩarona e comfortable na ũrĩa egwĩkaga. Niĩ ngĩgĩikara na ruo rwakwa na kũrĩa arĩ niĩ ndingĩhota kũra because that was my first time to be Nairobi na harĩa ndĩ ndiũĩ tondũ twaingĩrĩte kũndũ kwarĩ thĩiniĩ mũno ndingĩahotire nginya kuma na ndirĩ na fare na mũrango nĩ akĩhingĩte. So rĩu nĩ gũkũmĩrĩria weterere nginya gũkĩe. Rũcinĩ gũgĩkĩa okĩrire tene mũno agĩthondeka breakfast akĩrĩkia na agĩthondekera akĩnjigĩra hau. Ndiahotaga nginya kũmũ face because ũrĩa ekĩte tondũ ndarĩ so ashamed. Kũrĩkia rĩ, athondeka breakfast agĩthiĩ wĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ ũroka gũkũ around thaa igĩrĩ cia rũcinĩ na aroka nĩgetha mũthiĩ nake. Niĩ ndiahotire kũmwarĩria ona gũtirĩ ũndũ ndamũcokeirie no kuma aumire na agĩthiĩ. Agĩthiĩ wĩra, rĩu niĩ ngĩgĩeterera thaa igĩrĩ ikinye ĩ, mũndũ ũyũ ũgũkaga agĩũke. Thaa igĩrĩ yakinya rĩ, mũndũ ũrĩa agĩũka, ngĩigua mũrango nĩ wagũthagũthwo tondũ nyũmba yatigire yahingwo ũndũ ona itangĩaumire. Rĩu okire na cabi arĩ na cabi agĩũka akĩhingũra mũrango na akĩingĩra. Kumbe nĩ gũbanga mabangĩte na my uncle ũrĩa megwĩka. So oka kũgeria gwĩka ũrĩa my uncle endaga rĩ, ũrĩa my uncle ekĩte rĩ, ngiuga aca. Ndingĩtĩkĩra rĩngĩ because no ndamblindaga nginya gũikara thĩ kwarĩ thĩna. Ngĩoya kahiũ ngĩmwĩra rĩu ũgerie ĩ tuone nũ ũgũkiumia zaidi. Akĩmaka. Amaka akĩnjĩra you know what nĩ tũrathiĩ ũguo wĩharĩrie nĩ kuma tũrauma gũkũ. Ngĩmwĩra nĩkũ tũrathiĩ, akĩnjĩra we tiga kwenda kũmenya kũrĩa tũrathiĩ, we wĩharĩrie. Niĩ ngĩmwĩra aca tũtigũthiĩ nawe because niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ kũ happen rĩngĩ. Agĩetha mũndũ ũngĩ tũgĩthiĩ nake athiaga Nyĩrĩ so we went to Nyeri na tũgĩcoka. Twacoka ĩ, ndokire ndĩna courage ya gũ face my uncle na ngĩmwĩra ndĩrenda kũinũka. Anjĩrire it's okay. Niĩ ndeciragia no kũni threat kana anjĩre aca no ndũkũinũka. Anjĩra ndamwĩra ndĩrenda kũinũka rĩ, anjĩrire nĩ sawa. Rĩu niĩ ngĩgĩeterera the following day nĩgetha ngĩinũke tondũ kwarĩ gũtuku. Rũcinĩ akĩnengera transport na niĩ ngĩinũka of which niĩ ndanithretanire kana kũnjĩra ũndũ atĩ wathiĩ kuga bla bla atĩ nĩ ngũkũraga kana kĩ, aca niĩ gũtirĩ ũndũ anjĩrire. So niĩ ngĩinũka, ndainũka ndakinya mũciĩ rĩ, niĩ ngĩrigwo ngwĩra my mum kana my dad atĩa, ngũmwĩra atĩa. Niĩ just kept quiet na mathĩna makwa ngiuga I will be okay tondũ me ndarĩ in pain. Ngĩgĩikaranga ngĩona wiki ĩmwe anga nĩ nda heal and I'm okay. Rĩu nĩguo ndierire aciari akwa ũrĩa gwathire na mbere. So ndaga kũmera wiki ĩmwe nĩ yathira ndĩ mũciĩ so ndiamenyaga atĩ ũndũ ũrĩa my uncle anjĩkire nĩ ũkũnyuma na thutha. Of which nani ndiataũkagwo nĩ kĩũndũ kĩa aina gani tondũ I think it was a spirit ndiũĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ wacokire kũnyuma na thutha rĩngĩ na rĩu nĩguo ndoire thimũ ya my mum ngĩka atĩ ngĩ create Facebook account nayo ngĩambia gwetha kĩrĩa gays ũguo and I found one na ũyũ ndacemanirie nake rĩ tũkĩaranĩria nake na akĩndũmĩra nginya transport na akĩnjĩra arenda tũcemanie so mi nderire my mum ndĩrenda ndathiĩ ndakinya Gĩthũrai-inĩ ngũcoka nĩguo ndamwĩrire but akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ ngũkũnengera mbeca cia anengere ciringi 150 bob thiĩ ngũre gĩtũngũrũ ndĩmokire na gĩtũngũrũ but niĩ hakwa ndamenyaga ndĩrathiĩ na ndiracoka na tũtigĩtie wiki ĩmwe tũhingũre cukuru hĩndĩ ĩyo ndĩ form 2 niĩ ngĩgĩthiĩ ndathiĩ rĩ ndakuire thimũ ya mum ngĩthiĩ tũgĩcemania na mũndũ ũrĩa twacemanagia nake twacemania nake akĩnjĩra akĩnjũria kana nĩ ndĩkĩtie cukuru ngĩmwĩra ae niĩ nĩ ndĩkĩtie cukuru ũguo akĩnjũria ũguo no tũikare na ngĩmwĩra it's okay niĩ no njikare niĩ ngĩambia gũikara na mũndũ ũcio arĩ chief rĩu twathiaga harĩa athiaga kũruta wĩra nake akanyonia kũruga rĩu gũgĩkinya mũthenya ũmwe ngĩgĩa na thimũ yakwa ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ hũrire raini ya my mum rĩu arahũra thimũ akauga nĩ mteja rĩu nĩndathire ngĩgũra raini yakwa ngĩgĩa raini yakwa rĩu ndarĩ free gwĩka ũrĩa wothe ndĩrakĩenda so Facebook tondũ arata ũyũ marĩ gays nĩ matũmaga friend request mũno rĩu ngĩtũmĩrwo nĩ mũkũrinũ ũmwe mũkũrinũ ũcio andũma friend request ngĩ accept and tũkĩambia kwaria nake twaria nake akĩnjĩra tũcemanie na tũgĩcemania nake na which ndietĩkĩtie nĩ mũkũrinũ nginya hĩndĩ ĩrĩa ndacemanirie nake ngĩona nĩ mũkũrinũ tũgĩgĩthiĩ gwake twathiĩ gwake ndathiĩ ngĩkora anake anini mũno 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 but I remember niĩ nĩ ndarĩ mũnini mũno hĩndĩ ĩyo ndarĩ 15 years ndathiĩ kũu ĩ he mwanake ndakorirwo tũkĩmenyana nake tũkĩambia kwaria nake mũkũrinũ akĩambia kũigua ũru so mũkũrinũ akĩnjĩra ndĩrenda tũthiĩ handũ akĩndwara kwa mũndũ ũngĩ ngĩthiĩ ngĩrara kũu akĩngĩra mũthenya ũyũ ũngĩ kwarĩ o kwa mũkũrinũ akĩngĩra mũthenya ũyũ ũngĩ anjĩra twacoka gũkũ ngĩamba gũikara kũu gwake ngĩikara kũu rĩ ndiamenyaga atĩ my aunt aikaraga the next apartment niĩ ndĩ balcony akĩnyona akĩrigwo ĩ rĩu nĩ ndĩrona ũrĩa njĩti Henry agĩũka na agĩũka nginya mburoti ĩyo ndarĩ agĩũka agĩkora nĩ niĩ akĩnjĩra aca we need to talk tũthiĩ gwakwa tũgĩthiĩ gwake twathiĩ gwake akĩambia kũnjĩra my mum ũrĩa aragerera ihinda iritũ tondũ nĩwona ndorire mũciĩ na ngĩhoria thimũ ũguo ena hard time but my mum was a very very prayerful woman nĩ ahoyaga mũno nĩ abiraga insight yake nĩ yamwĩraga like ndĩ sawa tirĩ mũndũ ũnyitĩte mĩgwate ndĩ sawa but nĩ ara feel something wrong is going on rĩu my mum my aunt akĩnjĩra aca hũrĩra your mum nĩgetha moranĩrie nake akwĩre thĩna nĩ ũmwĩre nĩkĩ thĩna nĩkĩ kana nĩkĩ wonire ũkĩũra kwanyu my aunt anjarĩria ngĩona nĩ it's nĩ wega hũrĩre my mum ũguo mũthenya ũcio ndahũrĩire my mum but ndarĩ so rude kũrĩ we ngĩmwĩra niĩ ona ndĩ sawa akĩnjũria tondũ thukuru ũrarĩhĩtwo mwaka mũgima rĩ mbia nĩ kũra ikũra ngĩmwĩra tigana nacio na ũtigane na niĩ mũtũrĩre wakwa na ndĩ wĩra but niĩ ndĩramenya maũndũ marĩa ndĩreka rĩu ĩ tũkĩambia communicate na my mum no ndarĩ na bitterness naniĩ anjaragĩria wega mũno smoothly rĩu ĩ ngĩcoka kwa mũkũrinũ ndaikaraga gwake weekend ĩno ĩngĩ yabuataga gwĩ Friday mwanake ũyũ twaranagĩria nake watũmaga mũkũrinũ aigue ũru rĩ akĩnjĩra ndĩrenda tũthiĩ kĩrabu. Ta reke ngũrie, chef rĩ, chef ũyũ woka kũrĩ we Nairobi rĩ, o agũtiritaga ta mũtumia wake? Ĩĩ. Haya, wacoka rĩu wauma gwa chef, watunywo ũcio atunywo nĩ mũkũrinũ. Gũkũ kwa mũkũrinũ bado woka gũtuĩka mũtumia wake, mwĩna tũmwana tũrĩa tũngĩ. Ehe. Rĩu ningĩ gũkũ na mwanake ũngĩ na nĩ aranyenda. Ndirikana kwarĩ Friday, akĩnjĩra ndĩrenda tũthiĩ handũ. And I told him it's okay, let's go. Ndirĩ na thĩna. Rĩu ndamwĩra twathiĩ kĩrabu kĩrĩa twathire rĩ kĩarĩ kĩa gays na lesbians. Ndathiĩ kũu ndarĩ mũnini mũno. No ndaugaga nĩ ngũgirio kũingĩra kĩrabu but ndiagiririo. Rĩu nĩ kĩrabu kĩa gays? Yeah, nĩ kĩrabu kĩa gays na lesbians. Although nĩ wokaga andũ matarĩ mũthemba ũcio but moka mũndũ ũcio nĩ ũgũkora nĩ amaka nĩ kũ gũkũ okire. Rĩu Nĩwona nĩ mũgũthiĩ ta na kĩrabu. tũmwana tũu tuothe tuma kwa mũkũrinũ kana wathiĩ wĩ wiki? Tũgũthiĩ tũrĩ othe. No rĩu nĩ ũgũthiaga Billy mwena wake. Nĩ tũmwana ta tũigana? I think wa marĩ six boys. Six boys? Yeah. Nĩ mwaragia nao makoiga moimĩte kũ? Okay, onokorwo nĩ ndarĩ mũgeni. So ndĩretigĩra maũndũ mamwe tondũ ndĩrĩ mũgeni na maũndũ nĩ marĩkũ? Maũndũ maya. Ũguo niĩ nĩ ndetigagĩra sometimes. Ndiahotaga gũkorwo ngĩkinyĩra maũndũ mao ma thĩinĩ. Yeah. Rĩu kĩrabu gĩkĩ twathiĩ hĩndĩ ĩyo ndianyuaga nginya njohi, ndiũĩ nginya njohi nĩ kuga atĩa. Kũgucia cica ndiũĩ nĩ kuga atĩa, kũnyua bangi ndiũĩ nĩ kuga atĩa. Thutha ũcio nĩguo ndamenyire. And nĩ ndanyuire mũno mũthenya ũcio. Kũndũ nginya ndaremagwo nĩ gũthiĩ nĩ ũrĩa ndanyuĩte. Na ndĩ kũu ĩ, nĩ ndainaga mũno so andũ aingĩ nĩ nga attract andũ aingĩ mũno and ngaheana namba yakwa nginya itekũmenya. Rĩu ndakorire atĩ nĩ ndahe andũ aingĩ mũno namba yakwa. So nona nĩ twambia gũ-communicate na andũ na nĩ ndagĩa rĩu arata a mũthemba ũcio aingĩ since that day. Rĩu mwanake ũyũ twacoka mũciĩ rĩ, mamu nĩ kũmũingata amũingatĩte amenyete onake nĩ gay. Ũcio chef? Aca, rĩu ndĩ kwa mũkũrinũ. Mũkũrinũ Mwanake ũyũ rĩu? ningĩ ndakora kũu. Oh, ehe. O tondũ nĩ mwamenyana na mwanake kwa mũkũrinũ? Ĩĩ. Okay. Makĩreconcile na mamu wa mwanake ũyũ tondũ mahĩtanĩtie. Akĩrwo athiĩ akomborerwo nyũmba. Mwanake akomborerwo nyũmba akĩnjĩra tũthame. Rĩu tondũ twĩna ka tũra date nake tũkĩambia gũikaraga nake. Rĩu we mwanake rĩu nĩ mũtumia kana no mũtumia? You used to play both sides. Rĩu we ũgatuĩka mũthuri kũrĩ we nake agatuĩka mũthuri kũrĩ we? Yeah. Okay. Twambia gũikara na mwanake ũyũ rĩ, ngĩona maica ma kĩrabu nĩ mega mũno. Na rĩngĩ ũracemania na andũ mena mbia na mũtũrĩre wakwa ngĩona nĩ wambia gũikara wega. So no ndiakoragwo na rĩciria rĩa rĩrĩ, going back home. Ndiakoragwo na rĩciria rĩu. Na hĩndĩ ĩyo ĩ, ndereirwo kanitha-inĩ and hena part ĩrĩa ndaplayaga kanitha. Ndamĩtiganĩria ndoka maũndũ marĩkũ maya. But ndiamenyaga maũndũ mau mothe moka nĩ ũndũ wa gũkira tu. Tondũ angĩkorwo ndarĩ rĩngĩ nĩ ingĩahotire kũ overcome that thing. Rĩu nĩwona nĩtwambia gũikara na mwanake ũyũ, na maica ma kĩrabu ndona nĩ mega. Ngĩambia kũgĩaga mbeca, mũtũrĩre wakwa ũkĩambia kwagĩra. Hĩndĩ ĩyo ningĩ riri ũrĩa ndarĩ naguo rĩ, ũkĩambia gũthira kũhanaga kĩndũ kĩngĩ even you cannot even understand because ndambirie nginya gũkorwo ndĩ very thin kũringana na ũrĩa ndarĩ. Ngĩambia kĩrabu kĩu twathiaga rĩ, nĩgwakorwo na competition cia dancing, ngathiĩ tweka competition na ngacinda nĩ ndokaga namba ĩmwe, so ngarĩhwo, ngona mũtũrĩre wĩ sawa. Ndarĩhwo rĩ, mbeca ici ndũkuona ũrĩa weka nacio, you just spend the money na kũnyua, ũgeta arata aku mũgathiĩ happy, cigathiĩ mbia cigathira, gũtirĩ ũndũ mũreteithia na mbeca ici. So after that ndambirie gũ feel that urge ya rĩrĩ, I need to go back home, I miss my parents na my other siblings. Ngĩambia gũthiaga mũciĩ, but ndathiĩ my mom ndekũnyonia ũkari, yani ũrĩa mũciari ũhĩtagĩria mũciari ona akorwo nĩ agĩa na ũkari. My mom ndarĩ na ũkari ũcio, but she used to pray a lot. Nĩ ahoyaga mũno mũno mũno. No we ĩ, nĩ athire akĩmenya maũndũ marĩa ndĩreka, but nĩ arabiri rĩrĩ, arigwo ũrĩa ekũnjũria. Ararigwo tũkwambia kũ? Kana ekũnyambia kũ nĩgetha njũrie. Nĩ haritũ tondũ mũciari ona Nĩaretigĩra gũkwĩra. onani no njũre. Nĩaretigĩra onani no njũre angĩnjũria maũndũ ta marĩkũ. Rĩu agakira na No nĩ maũndũ. asuspectaga. Nĩ ara suspect no ndangĩnjũria. Rĩu niĩ ndathiĩ rĩ, ndiahotaga gũikara mũciĩ, ndathiaga ngora, ndathiĩ ngora. Rĩu gũkinya handũ I feel like, "Hey, Nairobi nĩ yanogia, ngũthiĩ county ĩngĩ," ngĩthiĩ Mombasa. Ndathiĩ Mombasa rĩu ndakoranire na Mwarabu rĩu nĩwe twaikaraga nake kũu. Na nĩ akĩnjĩkagĩra maũndũ makwa mothe, so I feel ndonaga mũtũrĩre wĩ sawa. Ngĩikara nake, ngĩnina mĩeri 3 ngĩigua aca, ningĩ nda miss Nairobi tondũ ndithiaga gũthiĩ kĩrabu. Na Mombasa gũtirĩ na irabu ta icio, to ũguo ndũrĩ free gwĩka maũndũ marĩa ũrenda. Nĩwona? Rĩu niĩ ngĩnina mĩeri 3 Mombasa, ngĩcoka. Ndacoka ĩ, ngĩcoka kwa mwanake ũyũ twaikaraga nake, tondũ nĩ tũhĩtanĩtie. Na tũhĩtanĩtie nake rĩ, Twaikara ta friends nyũmba ĩmwe. Rĩu nake nĩonire mũndũ ũngĩ, rĩu marandĩti na mũndũ ũngĩ. Rĩu twaikara ta friends thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ? Nyũmba ĩyo. No ndaumaga kũu ngathiĩ mũciĩ no ndikũrara ngacoka. So ngĩigua tũgĩcemania na mũndũ ũngĩ from Zanzibar. Twacemania na mũndũ ũcio Taũni kana Zanzibar. Facebook. Oh, Twacemania Facebook. Facebook. Tũkĩambia gũ communicate nake ũguo ũguo ũguo. Twa communicate nake rĩ, akĩnjĩra nĩ ndĩrenda ũke, akĩnjũria wĩna gĩbandĩ, na tondũ nani ndauga no nyende gũthiĩ nja wa bũrũri, I feel just feel kĩrĩa tũpũze ngwĩciria nĩ ahũra. Okay. Ehe, Zanzibar. Twacemania na mũndũ ũyũ nĩ twambi kwari nake, anjĩra ndĩrenda thiĩ, na tondũ nani ndaigua yes no nyende gũthiĩ nja wa bũrũri, I just feel the air ya bũrũri ũngĩ. Anogetio nĩ gũkũ. Ya gũkũ gũkanogia rĩu biũ. Jeci ya gũkũ nĩ yakũnogetie. Yanogetie biũ. So ngĩmwĩra ndĩna gĩbandĩ no niĩ ndiamenyaga ndiĩ tondũ nginya birth certificate ĩ kwa mam, ti document ndĩnayo. Niĩ rĩ, ngĩmũtũma gĩbandĩ kĩa best yakwa, ngĩmwĩra nĩ gĩakwa. So akĩni believe. Ani believe rĩ, akĩndũmĩra mbia cia gũthiĩ, but ndiathire. Ndikana Aya. kwarĩ Friday. Ũkĩrĩa fare? Ngĩrĩa fare. Ũguo fare ndĩnambia kũrĩo rĩu. Nĩ hĩndĩ yambia kũrĩo. Hĩndĩ ĩyo ũrarĩa wĩ mũirĩtu tondũ ũrĩa nĩ mũndũrũme. Ĩĩ. Rĩu akĩndũmĩra mbeca, kwarĩ Friday tũgĩthiĩ kĩrabu nacio, na ngĩta arata akwa tũgĩthiĩ kĩrabu. So he spent the money. Rĩu mũthenya ũrĩa akĩnjũria atĩrĩrĩ, umefika Mombasa? Ngĩmwĩra aca, ndikinyĩte Mombasa. Ndũkũmenya nĩ warĩa fare? Aca, niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, nĩndona accident. Akĩnjĩra are you sure? Ngĩmwĩra ĩĩ, akĩndũmĩra mbica, ngĩmwĩra atĩ ciana ndingĩhota kũhũra mbica because of the condition. Akĩnjĩra aca, nĩ kũhenia ũrahenia, na ũkĩnjĩra nĩma mbeca ciene no itũme ũthũke. So ngĩambia kũmaka, tondũ ndakĩiguaga Tanzanians nĩ marogaga andũ, so ndamakire. But for me ndute kĩũndũ kĩu hakiri-inĩ ciakwa, ndanyuire bangi. Ndanyuire bangi mũno mũthenya ũcio. Ũndũ ũcio mũgima rĩu ngĩtinda toro. Ũndũ ũcio ũnyumĩra, bado ona ndĩrona hangover tondũ ndaire kĩrabu. Hwainĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ko tangĩnjĩra tu nĩ mbeca ũrarĩire ĩ, I still need you to come ngũtũmĩre mbeca ingĩ. So ngĩmwĩra yes, ndarĩire mbeca. Ũguo no ũndũmĩre ingĩ na njũke. Rĩu na akĩndũmĩra that night. Ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngũka by Monday nĩ ngwambia thabarĩ na njũke. Rĩu Monday niĩ ngĩambia thabarĩ. Ngĩthiĩ nginya Mombatha, ndakinya Mombatha he mũndũ ndacemania na brother ya ũcio ndathiaga gwake. No brother yake ndoĩ nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ecake niĩ ndathiĩ business. Kũ? Rĩu we arona mũndũrũme nowe wathi wĩ mũtumia. Ya. Tũgĩcemania nake na ngĩamba ngĩthiĩ gwake nĩgetha ndĩthambe, no no rĩrĩa thabarĩ ngĩthiĩ ngĩthamba rĩngĩ. Na ũkinya thaa 7 nĩguo ndahambaga ngari ya gũthiĩ Tanganyika. Rĩu Tanzania. Akĩnjũria gĩbandĩ gĩkũ, ngĩmwĩra niĩ ndirĩ gĩbandĩ but I need to go. Akĩnjĩra rĩu no mũhakire ndereba. Ngĩmwĩra nĩ sawa tondũ mbia ngĩrĩ nacio ndĩratũmĩirwo rĩ, gwaka ndereba ti thĩna. Tũgĩkĩra ndereba na ndereba agĩtĩkĩra tũkĩmũhe kĩrĩa twamũheire na niĩ ngĩingĩra ngari. Ndaingĩra ngari rĩ, twathiĩ gũkĩrĩria boda rĩ, hena petrol station yarĩ hau thutha, rĩu niĩ ngiumĩra hau, ngĩtĩrwo nduthi. Ndetĩrwo nduthi rĩ, ngĩhamba nduthi, nduthi ĩkĩingĩria mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa boda, tondũ nduthi ndiarũgamirio, twagĩrire handũ kamũhaka-inĩ ũguo tũgĩkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Rĩu niĩ ngĩthiĩ gweterera ngari nĩgetha ĩrĩkie kũrorwo. Ngari ĩkĩrorwo ĩgĩũka na ngĩingĩra. Ngĩkinya Tanganyika kwarĩ thaa 2 cia ũtukũ. Ndathiĩ rĩ, ndakinya rĩ, thimũ nĩ ĩtaire network so gũtirĩ mũndũ ingĩhota gũ communicate nake. Ngĩhoya driver thimũ, ngĩhũrĩre ũyũ, ndĩmwĩre nĩ ndakinya tondũ driver akĩrĩ na raini ya kũu. Ngĩmwĩra nĩ ndakinya, akĩnjĩra ikara hau rĩ, nĩũroka kuoywo. Ngĩũka ngĩoywo nĩ kamwana, ndatigirwo kũndũ kwaihũrĩte airĩtu. Thiĩ ndarĩrĩre nĩgetha mũthenya ũngĩ nyingĩ nyambie thabarĩ. Ndathiĩ ndarara, ndokire ngĩtwo around 5. Na ndetirwo nĩ mũthuri. No mũthuri ũcio ndiũĩ nũ. Agĩũka akĩndehera raini ya thimũ na akĩnjĩra rĩu ma tũthiĩ. Tũgĩthiĩ nginya port. Twakinya port rĩ, maratathi he maratathi ndathondekete marĩ fake. Haha port-inĩ ũrarora maratathi maku. O nĩgetha wĩtĩkĩrio kũhĩtũka. Ĩĩ, nĩgetha ũingĩre meri. Ngĩneana, Ngai mwega rĩ, matiarorirwo. Anjĩrire hetũka. Ngĩhetũka. Gũthiĩ tondũ maratathi marĩ marĩhe rĩ, ndathire ngĩkora ndĩheirwo meri VIP. Aiya, we. Ya, ndarĩhĩirwo VIP. Ona ũrĩte fare? Ĩĩ, ndarĩhĩirwo VIP. Tondũ ũcio nĩatũmĩirwo mbeca cia meri cia kũu nĩgetha akĩndĩhĩre. Ndathiĩ ndakora nĩ VIP no na kũu nĩ kwega. So there is no noise. Nginya irio nĩ ndĩhe, we wahũta no gwĩtia. So tũgĩikara iria-inĩ for the whole day. Gũthiĩ ngĩkinya 6 Zanzibar. Ndakinya 6 ngĩmũhũrĩra thimũ. Ngĩmwĩra ndakinya agĩũka akĩnjoya port. Rĩu ngĩgĩthiĩ gwake. Ngĩthiĩ tũkĩambia gũikaraga nake, but aikaraga na brothers ciake. Brothers ciake rĩ, mahanaga so weird, tondũ nani ndetigagĩra tondũ ũratigwo nyũmba nao, no niĩ ndatiga ngũtinda bedroom, no matiramenya what is going on, na matiramenya nĩ bedroom, no house guard tondũ arĩ wa gũka rĩ, hwainĩ akainũka rĩ, narerwo bedroom okorwo ndĩna mũgeni ũguo mũnengere irio na cai na kila kitu. No aya matiramenya nũ wĩko. Rĩu we wahana ta wahika. Yeah, no me maigua kwĩna mũndũ bedroom, no mati no matingĩingĩra bedroom ĩrĩkũ? Ĩyo. Bedroom ĩyo. But one day rĩ, No nĩ nyũmba nene. Yeah, it was a big house. One day rĩ, anake acio ngĩigua magĩtia thakame ya mũndũ, so ngĩmaka mũno na ngĩmũrĩra thimũ, ngĩmũria, "Kaĩ brother ciĩkũ karĩ oragani?" Akĩnjĩra, "Acio niĩ na ndiũĩ maũndũ ta macio ĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ wasanii, andũ mekaga acrobats na kũ dance." Hey, ngĩmũra, "Aca, ndaigua makĩĩka atĩ na Rĩu matũma kaĩ nyumire kwa njũngũrĩ thiĩ kwa kwa njũngũmeria. Njũngũmeria, tondũ maratũma voice note na WhatsApp, matira chat, no voice note maratũma, and matũma marauga atĩ, 'Ndenda, nataka uniletee hiyo damu leo.' Rĩu ngĩrigwo nĩ thakame ĩrĩkũ ĩno ĩretio, so I was scared. Akĩnjĩra, 'We you are we okay, na ũtige kũmaka.' Rĩu ndamwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndũkandirĩge nyũmba. Rĩu atũmaga mũndũ oka njoya, akandwara beach, ngatinda beach, ngacoka hwaĩ-inĩ, ngathiĩ ngamũkora harĩa arĩ designer, nĩ designer mũnene mũno Zanzibar. Ngathiĩ ngamũkora harĩa design atũmagĩra nguo ciake, tũkainũkania hwaĩ-inĩ. Ngĩnina mĩeri 3, but in that process ndakoretwo ndathoma wĩithĩramu. Aya. Nĩtwathiaga kĩrĩa ũhoro maũndũ-inĩ ma wĩithĩramu, na akandehera nginya kanjũ. Rĩu ndanina mĩeri 3 O rĩ, kanzu? Ĩĩ, icio cia wĩithĩramu na ngũbia. Ndanina mĩeri 3 rĩ, president waku akiuga andũ nĩ mekwambia kũdipotwo arĩa mekũu illegally. Rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ kũu ũtanadipotwo nĩ egũkũrora ũrĩa mũirĩtu aroragwo, gũkũhe Yeah, I mbia? was very okay. Life yarĩ njega biũ. Na ndakinya mĩeri 3, ndamba rĩu ndĩrenda kũinũka rĩ, akĩnjĩra, "Aca, ndĩrenda ũikarage gũkũ." Ngĩmwĩra, "Hau gũikara atĩa gũkũ? Ndirĩ na document, ndirĩ gĩbandĩ, ndirĩ kĩ." And it, I remember it in 2017. Ngĩmwĩra, "Aca, reke niĩ nyinũke, maũndũ magira we nĩ ngaco nĩ ngacoka," tondũ nake nona nambĩte kũrakara twacemania nake, ndamwĩra ona ndirĩ gĩbandĩ, ndirĩ, ndokire illegally. Akĩnjĩra onake rĩu bado no arakĩmaka, no ndĩrenda njikare kũu. Rĩu niĩ akĩnjĩtĩkĩra njoke, na ngĩgĩcoka. Ndacokire ũrĩa ndathiĩte, no ndakinya Mombasa rĩ, ngĩcemania na mũndũ wendagia mbete ciarĩ thaka mũno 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 mũno, ciacongetwo we kaũndũ kangĩ na mĩhiano ya nyamũ, arabu ciĩkĩrwo tũnyamũ tũrametameta design ĩngĩ, rĩu nginya magakũgucĩrĩria biũ. Rĩu niĩ rĩ, ngĩgũra. Ndirikana ndarĩ na mbeca cia Tanzania, ndagũrire na mbeca Tanzania tondũ nĩ metĩkagĩra Mombatha kuoya mbeca irĩkũ, mbeca icio, tondũ no macenjanagia. Na ngĩgũra ciringi 100 mbeca cia Kenya. Ndagũra rĩ, na ngĩmĩkĩra. Hĩndĩ ĩyo ndaumire Tanzania na kanjũ ya wĩithĩramu. Ngĩũka, ndakinya Mombatha, ngĩhũrĩra mamu tondũ kwarĩ mũthenya. Ngĩhũrĩra mamu, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Niĩ rĩ, nĩ ndacoka Kenya ĩ, kũrĩa ndĩrarĩ oĩ ndĩ wĩra, oĩ ndĩ wĩra Zanzibar, wĩra nĩ wathira." Ngĩnjĩra, "Ndũgĩũke mũciĩ." Ngĩmwĩra, "It's okay." Na rĩu health wise ũhana atĩa hĩndĩ ĩyo? Health wise rĩ, kũmwe nĩ ngũrwaga. He hĩndĩ ndirikanaga ndambia maũndũ maya ndarwarĩte mũno. I could not even sit down. Yeah. Na nĩgetha thiĩ Tanzania rĩ, mami witũ nĩ amenyete ũhoro wakwa, who I am, na akanjũria. Kũndũ anjũria rĩ, ndamwĩra rĩ, nĩ amakire mũno. Kũndũ nda commit, niĩ ngĩ commit suicide nĩ ũndũ wa kĩrĩa ya family, ũkuona wĩ ashamed in the family, mamenyete maũndũ marĩa ũreka, tondũ ndirikana hĩndĩ ĩyo family members marĩ mũciĩ. Yeah. Na rĩu ũkũhota gũikara atĩa wathiĩ Tanzania? Andũ aya nĩ tofauti, matiganaine, kũbidi ũhũthĩre diapers kana gwathiĩ atĩa? No, I was okay. But me, I do thank God tondũ nona gũtirĩ mũrimũ ndaumire naguo or any complication, aca. Ndirĩ kĩndũ ndaumire nakĩo kĩũru. So no waima Zanzibar? Ndacoka ntwarire mama njĩra nyinũke. Na hĩndĩ ĩno ngĩthiĩ Tanzania ndoragĩra rĩrĩ, tondũ already family nĩ yamenya na mamu nĩ amenya. Tondũ nĩ mbara hũrire yarĩ nditũ mũno, ĩkĩbidi ndĩmwĩre. Rĩu nĩkĩo ndacommit suicide, nda survive rĩ, ngĩũra rĩu ngĩthiĩ kũ Zanzibar. Rĩu nĩ ndacoka na mamu, ndama ndacoka akĩnjĩra, "We ũka mũciĩ." No ndakinya Nairobi rĩ, hwainĩ rĩ, ngĩigua ndikũthiĩ mũciĩ na indo ciakwa. Ngĩhũrĩra njama tũikara naye, ngĩmwĩra, "Ũka town tũcemanie, ũnengere bag ĩno ya kũthiĩ nayo gwaku, nĩ ngoka rũciũ nyambe nyinũke." Ngĩinũka. Ndainũka rĩ, ndainũkire na kanjũ ĩrĩa njĩkĩrĩte. Ndathire ngĩkora my mama arĩ fasting, nahoyaga na hinya mũno. Ngĩiguĩka aca, ndarathiĩ kũingĩra mũciĩ ngĩgoka ndĩragucio na thutha njoke. Tondũ nĩ ũndũ wa kanjũ, ndiamenyaga kanjũ ĩrĩa atĩ he magongona yarutĩirwo. Niĩ ndiamenyaga, ndĩ warũ no kanjũ ya kawaida, ya kawaida. Ngĩiguĩka aca, ndute nyamũ ĩno nĩgetha hote kũingĩra kũ? Mũciĩ. Mũciĩ. Brother yakwa nĩ akoretwo anyona, ngĩthiĩ mwĩra thiĩ ũndehere mũbuto ĩ, tondũ mami witũ nderenda ndarĩ na kĩnyatha thĩiniĩ, na mami witũ nderenda kũnyona na inyatha. Ngĩthiĩ ngĩkĩra, ngĩreherwo mũbuto ngĩkĩra, ngĩingĩra, nyamũ ĩrĩa ngĩmĩkũnja ngĩmĩkĩra handũ. O wekĩraga inyatha? Ĩĩ, ndekĩraga inyatha Nginya ũngĩgathiĩ Tanzania? Yeah. Ehe. Ngĩka atĩ, ngĩingĩra rĩu ndarĩ na kanjũ ĩyo. Ndaingĩra na ndakora mamu akĩhoya. Aya, wokĩte na kanjũ gĩcagi? Ĩĩ. We. Rĩu ona andũ makĩmakaga. Hĩ, ndigwĩcirĩtie Ngai. Ndarĩ gĩcagi. Ĩĩ. Ndoka rĩ, ndaingĩra rĩ, no ndaremwo nĩ kũingĩra no ndaruta ndamĩkĩra handũ, rĩu ndaingĩra mũciĩ ndakorire mamu kwanja ahoyaga na hinya mũno. Aigua rĩrĩa ndoka ona nĩ mahoya arengire agĩtiga kũhoya akiuma oke anyone. Ndoka rĩ, ndiararia ngiuga aca, no no nginya athiĩ ũguo ndingĩrara Aija. tondũ arĩ fasting nĩ kũhoya hoya. Ũguo he roho ũrahũrana nawe, Ĩĩ. ũkĩigua rĩu ndũhota gũ survive. Ya, ngiuga reke njũre, ngĩrigwo nĩ gũkua kanjũ na mbete. Ngĩcitiga kũ? Kũu. Nake mamu direct akĩhũrĩra my bishop, akĩmwĩra he indo ndatiga. Akĩmwĩra no indo icio atiga rĩ, tiga gũciga nyũmba. Cige nja, cina magongona irutĩirwo. Agĩciga nja, tondũ mũthenya ũcio warĩ wake wa mũico nĩgetha mehingũre fasting rĩ, akĩmwĩra no tũtikwĩhingũra, tũgũthiĩ na mbere na fasting, nĩgetha indo ici tũcine. Magĩthiĩ na mbere, mararaga kanitha. Nĩ ũndũ waku? Ĩĩ. Mararire kanitha ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu, Wa. mehingaga thikũ ithatũ o wiki. No rĩu we nĩ wathiĩ? Niĩ nĩ ndora. Rĩu thikũ ya gatatũ yakinya magĩthiĩ gũcina nguo ici rĩ, macicinire thaa kenda cia ũtukũ nja ya kanitha marĩ erĩ. Magĩcina atĩ nguo ĩrĩa rĩ, ĩkarega kũhĩa, nĩ njitĩrĩrie maguta na ndĩrahĩa. Yamundio ndĩrakana. Magĩgĩthiĩ na mbere na mahoya nginya nguo ĩrĩa ĩgĩtĩkĩra kũhĩa. But yambia kũhĩa rĩ, mbete ĩrĩa ĩkĩũra na ĩkĩruga na ĩkĩũra na ĩkĩũra. Ndĩonekire rĩngĩ. Nguo ĩrĩa ĩkĩhĩa ĩkenyogonda. Na yarĩkia kũhĩa yatuĩkire plastic. Harĩa ndathire nginya kuona plastic ĩyo harĩa yarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndacokire mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩkĩhĩa ĩ, rĩu nĩ igongona rĩrĩ nĩ igongona maracina, makiuga ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ũhĩe atĩa? Ũrĩa nguo ĩno ĩrahĩa. So, nguo ĩrĩa ĩkĩhĩa na ĩgĩthira. Na niĩ hĩndĩ ĩyo ndaiguire mũthenya ũcio he ũndũ wa happenaga inside me but I could not understand what is happening. Ngakiraga ngoria like what is happening. Ũkaigua rĩu nĩ ũramiss kwanyu, ũramiss gũthiĩ kanitha, tondũ na hĩndĩ ĩyo ndiendete ũhoro wa kanitha mũno. So mũthenya ũyũ ũngĩ kĩrĩa gĩokire meciria-inĩ makwa ĩ, ndirikana hĩndĩ ĩyo ndabecete rejection mũno tondũ I remember nginya anake gũtirĩ mũndũ endaga kũnyona by then nginya arĩa twatũraga nao. So I felt like Magwĩtigagĩra? mũno ndiũĩ nĩkĩ. Nĩ Ona roho aciari ũrĩkũ. nĩ mekũgirio ũcere na anake ao tondũ nĩ maramenya nĩ ũgwati. Hĩndĩ ĩyo ĩhĩ ũhoro ndũmbũkanire itũra. Ndũrombũka, ehe. Ndũmũkanĩte itũra. Na rejection ya andũ arĩa tũkoragwo nao. Gũtirĩ mũndũ akwenda hakuhĩ nake, gũtirĩ mũndũ ũrakwenda. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndũrĩ na mbia nĩ ũharire. So ngiuga atĩrĩrĩ, how can't I try nginya rĩngĩ kũ join Illuminati ũguo, nĩwona? Oh, yeah. Ngĩetha Rĩu nĩ ũrĩa njama. wĩ desperate. Yeah, ndirĩ mbia. Kĩroho kĩrĩa nĩ kĩrakũgia. Yeah, ngĩgĩcemania na mũndũ narĩ beshte yakwa, narĩ Illuminati, na arĩ wa maũndũ macio. So akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we he mbeca irĩkũ ũgũtũma, ngũhe namba ĩrĩa ũgũtũma nĩgetha ũtuĩke recruited, nĩgetha mũthenya ũrĩa megwĩta ũgathiĩ. Rĩu niĩ akĩnjĩra thiĩ ndũme mbeca, ũguo ndarĩ na mbeca cia gũtũma icio anjĩrire. Ngĩthiĩ M-Pesa mami akĩhũrĩra thimũ, akĩnjũria nũ ũcio ũrathiĩ gũtũmĩra mbia. I felt like amenya atĩa. Kwanja ngĩmwarĩria ũru mũno ngĩhana ka ndĩramũruma. Tondũ nĩ atarũgĩra. Ĩĩ arũgĩra ũhoro wakwa nĩ ũndũ wa kĩ. Ngĩmwĩra ikara mũtũrĩre waku na niĩ njikare mũtũrĩre Ũguo ona wakwa. macini ĩrĩa matieciririe ũndũ. Yeah. Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ. Ndiatũmire mbeca tondũ my mom nĩanjũria, ngĩiguithĩka njoke nyũmba. So niĩ ngĩgĩcoka nyũmba, mbeca ndiatũmire. Rĩu I remember 2017 October. Ngĩigua atĩrĩrĩ, ndaigua aca, gũkũ ndiganĩire, reke njoke mũciĩ. Ngĩcoka mũciĩ November. Ngĩthiĩ ngĩnina wiki ya mbere, my mom akĩrigwo, ai, what is going on? Arĩ na wiki atĩa gũkũ na nginya mũthenya ndaraninaga. Ngĩnina wiki ya kerĩ mweri ũgĩthira. Mweri wathira December 2017, Sunday ya mbere rĩ, my mom agĩũkĩra rũcinĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ, tũtigĩthiĩ kanitha? Ndamenete kanitha mũno. But remember tene niĩ ndereirwo kanitha. Ũguo harĩ na wĩra ũrĩa ndarutaga kanitha. Nĩguo. Ũrereirwo kanitha? Niĩ ndereirwo kanitha. Na mũtego ũcio anko waku nĩwe wahotire kũũtegũra? Nĩwe wahotire kũũtegũra. Akĩnjĩra tũthiĩ kanitha, ngĩmwĩra aca. Niĩ na ngĩcoka toro. Ndacoka toro, ndathire, ndiũĩ kana nĩ kĩroto kana nĩ kĩĩ, ngĩrwo atĩrĩrĩ, ngĩona kĩroko tu ndonire, ndonire atĩrĩrĩ, kũndũ ndarĩ gwakanaga mwaki warĩ mũnene mũno mũno mũno, na kũndũ kũu kwarĩ na nyeki nduru wega biũ, kwarĩ gũthaka. I felt like ngiuga atĩrĩrĩ, ũrenda mwena ũrĩkũ? Ngĩũkĩra ihenya mũno, ona ndiakũria ndauga ndĩrenda kũ. My sister ndathiĩte kanitha, ngĩmwĩra ta njĩtĩra ndĩthamba tũthiĩ kanitha. Tũgĩgĩthiĩ kanitha. Kũingĩra kanitha ũguo ndakorire bishop akĩhunjia. My bishop nĩ mũtumia, etagwo Bishop Sarah. Okay, kanitha ũrĩkũ? Etagwo Life Vision Freedom Ministries. Okay. Ndaingĩra ndamũkorire akĩhunjia in the book Isaiah 1 mũkamwari 18, atĩ no korwo mehia manyu nĩ matune ta mĩri ya gakarakũ, no ndĩmĩthambie na no ndĩthambie mehia macio manyu na merũhe. So ndaiguire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, kana bishop rĩ, nĩ niĩ ararĩria na nĩ niĩ arera. So niĩ ndietereire kũria nĩ ũrenda kũhonoka. So ngiuga ndĩrenda kũhonoka. We nĩwe weyugĩire? Ĩĩ. Akĩambia kũrĩra, andũ makaigua ai bishop arĩrio nĩ mũndũ kuga nĩ kũhonoka, no andũ matiramenya behind the scene nĩ kĩĩ kĩarĩ ho. Nĩ amenyete, oh, nĩo Bishop mebastaga. nĩoĩ, nĩo mabastaga, nĩ aramenya, nĩ mamenya kĩrĩa marahoera. Na maĩ ma makĩambia kũrĩra. Prayer answered. Yeah. Makĩrĩra mũno magĩcokeria Ngai ngatho, na niĩ rĩu ngĩkĩhonoka mũthenya ũcio. No bishop akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na nĩgetha ũhote gwĩkũra maũndũ-inĩ maya, no nginya wĩtĩkĩre we wambe ũrute igongona mbere ya Ngai, ũcoke ũrute igongona rĩa kũrĩa gwĩka atĩa, rĩa gwĩkũra, na indo iria ciothe wĩ nacio ũthiĩ ũcirehe cieherio mũtũrĩre-inĩ waku, wambie mũtũrĩre waku rĩngĩ. Rĩu niĩ ndathire fasting ya thikũ 4 na ndathire Heavens Gate Naikuru. Niĩ ndathiĩ fasting rĩngĩ. It Ona nduoĩ ĩkũ. Ĩĩ, ndathire Heavens Gate Naikuru for 4 days. Yarĩ hard time, but mũthenya ũmwe wa mbere wathia ngĩfeel ona ndaigua ka ndĩte. So hĩndĩ ĩyo nĩ kũhoya na igongona rĩaku wĩna rĩo ũrĩhoere nake. Hĩndĩ ĩyo bishop noko tunathi nake Heavens Gate arĩ o fasting kũrĩa arĩ, nĩgetha igongona rĩrĩa akandutĩra. Rĩu ndacokire gwĩ Sunday rũcinĩ, ngĩthiĩ ngĩrutĩra igongona. Ndarutĩra igongona rĩ, ngĩrwo ndoka Sunday ĩyo ndacoka rĩ, ndakũrĩ mama ekĩrĩte nguo iria ciarĩ ciakwa ciothe ngũnia, acitwara kũ kanitha, na nĩ igongona rĩrĩa rĩakwa ndĩ narĩo. Ndarutĩra igongona, indo ciothe ciothe cigĩcinwo, ngĩhana zero, ngĩcoka harĩa thĩ, ndirĩ na kĩndũ, ndirĩ na ũndũ ingĩka, ndirĩ nginya nguo ingĩacenjirie ndiarĩ, tondũ ndakorirwo ngũrĩirwo nguo njerũ iria ngĩkũra mũthenya ũrĩkũ ũcio. Ngĩambia zero, from zero. Na nĩ nderire Ngai ũndũ ũmwe, ndahonoka ngũtungatĩre, ndũkareke njonoke. Nĩ nda rĩu nĩ ndahonoka na ndaruta igongona, and I feel, ngĩigua ndĩ so relieved ti ũrĩa ndĩrarĩ he kĩmũrigo kĩa njeherera, kĩũndũ kĩa njeherera, na ngĩambia mũno mũno gũtonywo na ũhoro wa kanitha. Rĩu nĩ gwakinyire handũ ngĩbira atĩrĩrĩ, ngũbatara kwaria ũhoro ũrĩkũ, ũhoro ũyũ ngĩwaria. Ndawaria ngĩgerera hard time kũrĩa nderagwo nginya nĩ ngũragwo. Nĩ andũ arĩa twatũraga nao. Ngĩcoka ndai rejection in the society, nginya itũra aciari makĩra anake ao, ndikwenda gũkuona na mwanake wa ng'ania, tondũ ekaga maũndũ maya na maya Rĩu na rejection maya. nĩ yoka. Ĩĩ, rejection nĩ Onokorwo nĩ yoka. ũrahonokire. Onokorwo nĩ ũrahonokire. Ũguo icio nĩ battles iria mũndũ ahonoka atigana na ũndũ ũcio ambaga kũmũkora. Ciambaga kũmũkora. Ũkĩgerio kana nĩ ũgũcoka. Kana nĩ ngũcoka na thutha. Ngĩgera ihinda rĩrĩa ritũ mũno barũthi, ũkinya handũ ngiuga ta reke njoke na thutha niĩ, because nĩ gũthũkire, nginya itũra rĩaku ti mũndũ nginya ndũgeithagio. Rĩu ĩ Watuĩka thũ ya itũra. Ya ngiuga nĩ ngũcoka na thutha. Ndageria gũcoka na thutha ĩ, bishop akamenya ndũgacoke na thutha, rĩu githĩ kwenda gũcoka na thutha ngamwĩra nĩ nginyĩte mũico. Akanyũmĩrĩria tu na maĩ ma na niĩ ngagĩtĩkĩra gũthiĩ na makinyo ma Ngai. Rejection ĩkĩhana ke gũthira, gĩthiĩ thirĩte thirĩte, up to hakinyire handũ everybody wants to be with me, nginya kanitha-inĩ o mũndũ wothe gũkoya gũikara hakuhĩ nawe, tondũ already andũ makũrora mona atĩrĩrĩ, Ngai nĩakũrutĩire wĩra, mona wĩra ũrĩa Ngai arutĩire ngoro yaku. Gũthiĩ thiĩ ũguo, niĩ ndakoragwo na fever mũno ya kũingĩrana na andũ mũno. Ngĩambia kũingĩrana na andũ arĩa ndaingĩranaga nao thĩinĩ wa kanitha. Niĩ ndainithagia kanitha tene, ngĩcokerera wĩra ũrĩkũ ũrĩa ndainithagia kanitha, ũhoro wa kũhũraga keyboard, gwĩkaga interpretation hĩndĩ bishop akĩhunjia, tondũ rĩngĩ nĩ gũthiĩ handũ hena andũ akũrũ na matikũigua ruga ĩrĩa rĩngĩ arakĩhũthĩra. Rĩu nĩ ũkũhũthĩra ruga ĩmwe nake akahũthĩra ĩrĩkũ ĩrĩa ĩngĩ. Ĩrĩa ĩngĩ. Iheo ciakwa cigĩcoka cia ministry na ngĩambia rĩu kũrutagĩra Ngai wĩra, and it was ngĩona ti itherũ Ngai nĩ andutĩire wĩra na njĩra nene. Na hĩndĩ ĩyo bado no ndokĩte into public ngashare my life testimony. Hĩndĩ ĩyo rĩu nda fight battle. Mũtũrĩre ndwa onokorwo mahuhũkanio no mokaga, I was still strong, ndakorwo ndĩ strong ona maũndũ marĩkũ kana marĩkũ mangora, onokorwo no gũkĩrĩrwo nĩ andũ, ona wendwo ndũngĩendwo nĩ andũ othe at once, no nginya ũrĩkorwo na thũ, thũ iria itũmaga Ngai agũikie hau hangĩ. Tondũ niĩ ndakĩraga bishop nĩ anjĩrire he kĩndũ kĩmwe, he ũndũ ũmwe anjĩrire, akĩnjĩra ta kenaga rĩrĩa kwĩna mbara, tondũ thutha wa gũtoria mbara harĩ na he kĩwango ũtwaragwo nĩ Ngai. Na niĩ ngĩra Ngai ndeithia gũtũraga na mbara hĩndĩ ciothe, kana hĩndĩ ciothe ngĩũkagĩrĩrwo nĩ andũ, tondũ ndamenya harĩa ndĩrathiĩ, ndathiĩ kumĩrĩra handũ hena handũ hega. Wĩkinya handũ nĩ waigua nginya aciari nĩ mambia gũgwĩta arĩria mwanake wakwa hana ũũ na ũũ, ũgakora aciari aingĩ nĩ moĩ maũndũ ma ciana ciao, but they don't know kũrĩa megũcia. Kana ũgakora hena mwanake wĩ handũ arenda gũcia ũrĩa aragerera, but ndangĩhota kwaria, akarigwo atĩrĩrĩ, ngũtwarĩra ũ situation ĩrĩa ndĩragerera? Rĩngĩ mũndũ ũrĩa egũtwarĩra ĩ, nĩ athiĩ amũ discourage, amũ disappoint. Rĩngĩ no athiĩ he pastor ta ũcio nĩ wacia thĩna waku, ũndũ ta ũcio ũcio ngereire, agagũtĩkĩra advantage, tondũ rĩngĩ onake no maũndũ marĩkũ, maũndũ ta macio. Because me have met a lot of pastors, a lot of bishops, artists anene thĩinĩ wa Kenya me maũndũ-inĩ marĩkũ. Aja, what do you Macio. mean? Yes. Pastors, bishops, aini? Yes, aini na igweta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Magĩkũria kana? Ona ona ndahonoka, mm. Nĩguo meyumĩririe arĩ aingĩ mũno. They want to be with you. Aja. Yes. Na nĩ ahonoku? Nĩ ahonoku biũ na mainaga gospel. Yeah. Tũtikũmagweta tondũ Tũtingĩmagweta. nĩ itũmi itiganĩte, no ngwĩhoka onao no marĩkiuma. Ĩ, no marĩkiuma nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu nĩguo ndeciririe atĩrĩrĩ, aciari aya moka kũnjĩra ndĩmateithĩrĩrie rĩ, aciari aya marauga ciana ciao nĩ iragerera maũndũ-inĩ ta maya ĩ, of which warora kĩrĩa gĩtũmaga ciana citũ ciũre, kana ciana ciũre, young generation ĩkũre maũndũ ta macio rĩ, nĩ ũkoraga ona aciari nĩ makoragwo me part ya maũndũ Nĩ marĩkũ. Makoragwo moĩ magakira makarigwo mangĩshare Kana ona nao. rĩngĩ ĩhĩ, ona kana ona mũciari nĩ hena part aplayĩte nĩgetha mwana wake aingĩre maũndũ-inĩ marĩkũ, Macio. Maũndũ-inĩ ta macio. One thing rĩ, ũkoraga rĩrĩ, mũciari angĩmenya mwana wake situation ĩrĩa aragerera rĩ, ndamuonagia wendo ta mũciari, nĩ kũmũingata amũingataga, akamũthinĩkania, akaga kũmũcokanĩrĩria, nĩ kũmũhurunja amũhurunja, mwana ũcio agathiĩ, egũthiĩ kũrĩra na kũu mũno ya makĩria ya ũrĩa arorĩte. Another thing ũkoraga nĩ rĩrĩ, ũkoraga mũndũ ũngĩ augaga niĩ hakwa ngĩingĩra maũndũ ta maya nĩ cousin yakwa wanyingĩririe. Family nĩ ĩplayaga part nene mũno thĩinĩ wa maũndũ maya. And I don't know why, ndiũĩ nĩkĩ. Ũndũ ũngĩ ũkora mũndũ ũcio nĩ kũrĩmbwo, nĩ kũrĩmbwo arĩpirwo, agĩkora kũ hau. Hau. Agĩkora. So ngĩgeria kũrora rĩrĩ, hakwa ngĩka research yakwa, ngĩyũria atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa as a I myself niĩ hotete ku overcome nĩgetha ciana ici tũcicokanĩrĩrie, nĩgetha ona gĩkorwo aya mekuo nĩ marega kuma rĩ, tondũ nĩ ũgũkora mũndũ akwĩra atĩ niĩ ndaciarirwo ũguo ndingĩhota kuma rĩ, tũngĩhota gũ prevent atĩa ciana ici ciĩ thutha witũ citiũke gwĩka atĩa, kũingĩrania maũndũ maya? Tondũ ũndũ wa mbere niĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩcorwo mũthemba e ũguo, tondũ ndirikanaga Ngai nĩ aninire Sodomu na Gomora, na andũ aya maugaga atĩ ĩyo yarĩ Old kĩrĩa Testament, nĩguo kĩrĩa New Testament. Niĩ hakwa ndiĩtĩkĩtie ũguo, na tondũ warora thĩinĩ wa maandĩko, ona thĩinĩ wa New Testament nĩ warĩtie ũhoro ũcio, Ngai ndetĩkĩrĩte maũndũ ta macio thĩinĩ wa kanitha kana thĩinĩ wa mũndũ Ihiko wĩtĩkĩtie cia Ngai. hũra ũmwe. Yeah, Ngai ndaciĩtĩkĩrĩte. No maugaga atĩ kwĩna New Testament, of which onao nĩ ĩregete ũngĩthoma kĩrĩkanĩro ũrĩa kwagĩrĩire. And another thing, ciana ici tũngĩhota gũci prevent rĩ, tũteithie ũyũ wĩkuo ũrenda kuma hote kuma rĩ, tũcoke tũ prevent ũyũ ũtaingĩrĩte ndakaingĩre rĩ, tũngĩkorwo tũteithĩtie community kana society na njĩra ĩmwe Ningĩ nene mũno. ũngĩteithia andũ aingĩ moime rĩ, matigetĩkĩra ithuĩ mũndũ egũkorwo aumĩte kũndũ tofauti, Yeah, ũkumĩte matigetĩkĩra kũndũ tofauti. matũũra-inĩ mao gũkorwo na andũ ta Yeah, acio. matingĩtĩkĩra maũndũ ta macio, tondũ ũmenye ũndũ wa mbere onawe nĩgetha ũhote nginya ũkorwo ũgĩkũra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ barũthi, no nginya wĩtĩkĩre situation ũrĩa ĩhana, no nginya ũ accept condition yaku ũrĩa ĩhana, ũcoke ũ make decision, tondũ ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũtamekĩte decision. Ona ũngĩka wĩ 50-50, ũrĩthiaga ũkaga ũkona nĩ wacokire maũndũ marĩkũ? Macio. Macio. Tondũ tũrarĩ na mũrataguo, good friend of mine, na nĩ ũronire akiuga nĩ akoretwo kĩroho kĩu gĩkĩmũcaria rĩngĩ. Gĩkĩmũcaria rĩngĩ. No nginya ũhote ũ make the right decision atĩ Ngai ndĩrenda gũcenjia. Ũndũ wa kerĩ, wĩthiĩ ũnyitithanie na mũndũ ũkũhota gũteithĩrĩria thĩinĩ wa thabarĩ, tondũ mbara ĩyo ndĩkoragwo ĩ hũthũ. Mũndũ ũkũrutĩra igongona, igongona rĩkinyanĩru, na igongona riumĩte thĩinĩ wa ngoro yake, na we mwenyewe ũrathiĩ kũruta igongona, ruta igongona rĩna ruo. Ũcarie ndungata yũĩ Ngai. Ĩ, yũĩ Ngai Ona biũ. wakiuga gũkĩrĩ onao Kũrĩ onao mahana ũguo. Ũcoke igongona rĩrĩa ũraruta, ta ruta igongona rĩna ruo, rĩkinyĩre Ngai waku, nĩgetha ahote gũgũkũra. Na nĩkĩo rĩu niĩ hakwa ndakira ũguo ngĩciria atĩrĩrĩ, why can't I start an organization ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ciana kana mbeũ njĩthĩ kuma onokorwo to maũndũ-inĩ ta macio, maũndũ nĩ maingĩ moru ciana ciana iragerera kana ma ayuthi maragerera in the society. Tũngĩhota gwĩka atĩa nĩgetha tũmateithĩrĩrie mahote kũrũgama? Tondũ ũndũ wa mbere, barũthi, as a organization twarora, nĩ mũgũthiĩ nĩma nĩ mũkwarĩria mũndũ nĩ ekuma, barũthi, na mũndũ ũcio ekũria, he kĩũria egũkũria, tondũ nĩ ndauma ĩ, mũtũrĩre ũyũ nĩguo ũraheaga mbeca, nĩguo ũratũmaga ndĩhe nyũmba, nĩguo ndĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ndauma, ngũhota atĩa kwĩrũgamia? Withdrawal syndrome. Tondũ rĩu mũndũ nĩ nĩ he handũ mũndũ oimaga nĩ ũndũ ũrarĩ na mbia, flow ya mbia ĩrarĩ sawa, ndũragiĩkaga. Woima ndũĩ ndũgũgĩcoka kuo. Ndũgũcoka. Ũguo he nĩ ũgũbatara mbia. Nĩ ũgũbatara mbeca na mũtũrĩre waku ũrũgame rĩngĩ. Of which nginya mũndũ ndangĩhota, ndarenda gũshare story yake na aciari ake. Tondũ rĩngĩ nĩ rĩngĩ nĩ ekũingatwo thĩinĩ wa family. Rĩu as a organization tũgacoka nĩ tũkamũ njũragia mũndũ atĩrĩ, ũngĩenda atĩa? Ũngĩenda tũgũteithie atĩa? Rĩngĩ nĩ kuga nĩarenda kwambia biacara. Na biacara nĩ nyingĩ mũndũ angĩambia. As long as you have 1000, wĩna 1000 no wambĩtie kawĩra gaku, barũthi. Na nĩge kawĩra ga gũkũhe baida nĩ wambĩtie nako. Tũkarora. Okorwo nĩ ta 5,000 twĩ nacio, nĩ ũrenda kũiga kawĩra, twakũigĩra, but in agreement. Ndwakorwo rĩngĩ tũraruta mbeca cikĩũraga na gũtirĩ wĩra ũraruta. Ũgakora nĩ wacokera maũndũ marĩkũ macio. As long na mbere nene ona ũgĩka maũndũ nĩ ũrabatara Ngai mũingĩ thĩinĩ waku na Ngai agũtongorie na ũkorwo ũrĩ mũndũ mũhoi, tondũ kĩrĩa kwahatwo kana thĩinĩ waku maũndũ marĩa moru meherio, ngoma nĩ acokaga gwĩka atĩa? Kũrora kana nĩ hakirwo gĩko. Ũguo roho ũcio nĩ ũkaga Ũguo gũgũcerera. The moment ũkahingũra kamũrango hanini, ngoma nĩ ingĩra. Nĩ ingĩra. Na kuona chance ĩngĩ ya kwĩruta ũndũ ũcio akorwo he haritũ mũno makĩria. Rĩu ĩ twakorwo wĩ mũhoi mũno, ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩhoya nĩgetha na roho ũrĩa ũka gũgũcerera, wendaga mũndũ wĩ indo ũrĩceraga wĩ indo, tondũ wĩ gwĩciragia maũndũ ma tene, karoho karĩa geka atĩa gagacoka, ũgakora nĩ waingĩra kĩũndũ-inĩ kĩrĩkũ, kana ũkorwo kana wambia gwĩka masturbation, tondũ rĩngĩ andũ nĩ mamenyete nĩ wahonokire, no nĩ ũretigĩra gũthiĩ kũmera aca ndĩragũire, nĩ ũretigĩra andũ acio makwanĩke, nĩ ũrona? Ũguo nĩ tũcokanagĩria, ũngĩenda kũigĩrwo kabiacara, tũkarora karĩa ta organization mbeca iria twĩ nacio tũngĩhota gũteithĩrĩria, onokorwo organization nĩ njerũ, ndĩrĩ na mbeca icio nyingĩ mũno. No ithuĩ no kũgiginya tũregiginya tũgaciona. Ĩretwo atĩa organization ĩyo? Ĩretwo Transpire and Inspire Youth Organization. Yeah. Nĩ ũkũhutĩirie tũtanaingĩra haha mwĩna challenge cia equipments, Yeah, ta equipments, kamera. Ta kamera. Ũguo kũngĩonekana mũndũ ũngĩhota kũmũ fund kana kũmũ sponsor kĩndũ ta kamera. Kĩndũ ta kamera, tondũ twarora ĩ, andũ nĩ marabatara kwarĩrio, na mahinda maya twarora gũtirĩ handũ mũngĩka mũcemanio. Social media is important. Yeah, social media nĩgetha nĩ mwahota important gũthiĩ mũno. live. Yeah, onokorwo nĩ ũkũhota gũcuti rĩ, thimũ ndĩratake kĩrĩa wacuti na thimũ ikuoya maybe 10 minutes, Ona thimũ quality ĩkaihũra. wise, ona quality wise. Yeah, thimũ ĩkaihũra ũguo na mũtikũhota, mũtigũkorwo mwarĩkia ũrĩa mũkwendaga gwĩka. Nĩwona? Rĩu ndĩreciria na gũtirĩ mũcemanio tũngĩ hold nĩ ũndũ wa corona, ũrĩa kũhana. Rĩu thaa ici tũngĩhota gũkorwo atĩ na kamera, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ andũ acio marabatara gũkorwo makĩlearn, nĩgetha mũndũ ahote ku overcome. Warĩrie mũndũ hau ũtarahota gwĩka atĩa, ona he mũndũ ũngĩtiga kũnjĩra atĩ Henry, niĩ njĩkaga maũndũ ta maya, tondũ nĩona rĩngĩ no make no angĩhota kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa tũraria kana teachings iria twĩ nacio as organization rĩ, nĩ ekũhota kũ heal kana oke arie, eitũrũre, auge ngoro yake kana ruo rũrĩa rũramũthumbũra. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩa tũrabatara kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tũrabatara kamera. Koguo tũngĩona mũndũ ũngĩhota gũtũteithĩrĩria mwena-inĩ wa kamera, tũgĩe na kamera citũ cia organization, nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ as possible. Good. So he namba ĩrĩa mũndũ angĩhũthĩra? Namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra yakwa nĩ 0710 132 901. Cokera rĩngĩ. 0710 132 901. Yeah. Kĩũria, your uncle ũmũthĩ ũyũ atũraga kũ? Arĩ o kuo, ngĩigua. Oigaga atĩa? Ngĩigua, okay, ticemanagia nake and na ndi harĩa aikaraga. Nĩ wamũrekeire? Okay, for me, nĩgetha hote kũ move on rĩ, no nginya forgiveness ĩkorwo ho, nginya ta mũndũ mũhonoku, tondũ ndingĩtũra na bitterness, barũthi, na ndenda gũteithia mũndũ ũngĩ. So you have to forgive. Maybe one day, one time, nĩ agoka akũherere kana acenjie, tondũ na ngĩigua thaa ici nakĩhikanirie. Yeah. Tũmwana tũu waiga kwarĩ Gĩthũrai 44 kana 45 kwa Mũkũrinũ? Reke ndige kũgweta nĩ mwena ũrĩkũ. Okay, but tuge nĩ Gĩthũrai. Tuge nĩ Gĩthũrai. Nĩ kũrĩ kamwana ona kamwe hihi karĩ kona rũgano rũrũ rwaku gageciria gũkũhũrĩra kana gũgũcaria? Nĩ ingĩ manjethete, but ũrakora mũndũ ũcio rĩ, Aroka nĩ gũkũgeria one kana nĩ biũ wĩ mũhonoku. Yeah. Kana no ũcoke. Yeah, but Okay. me, I do believe through this organization nĩ tũgũcenjia ciana nyingĩ na nĩ tũgũ prevent ciana nyingĩ kũingĩra thĩinĩ wa maũndũ macio. Yes. Na ngwĩciria ona mũndũ ũrĩa ũroya video ĩno angĩenda gũka kwĩyaria tawe, No. Tũ nĩ wega tũkamenya atĩrĩrĩ, we waingĩririo na njĩra ĩyo. Nĩ kũrĩ mũndũ waingĩririo nĩ mwarimũ cukuru, kũrĩ waingĩririo nĩ mũhunjia. Onakorwo tũtirĩgwetaga andũ aya rĩ, tũmenye method cia kũingĩrio nĩgetha tũkorwo twĩ very cautious, nĩgetha ona mũciari amenyere haha ũrĩa mwana araingĩrio, nĩgetha ahote kũmũ prevent kumana na njĩra imwe. Ĩĩ. Rĩu ũndũ ũngĩ ũrĩa nguga nĩ atĩ ona aciari, hĩndĩ ĩrĩa ũramenya mwana waku nĩ aingĩra maũndũ-inĩ kana ũndũ-inĩ mũru, tiga kũmũthinĩkania, muonie wendo ta mũciari, tondũ angĩkorwo my mom na my bishop wa ũmũthĩ. Yeah. Okay. Good. Thank you so much, Henry. Ngwĩciria tũgũkinyia hau na twĩna mwĩhoko ĩno nĩ organization ĩgũkũra na I'll be in case nĩ ũrabatara o ũndũ o wothe kũhota kũ reach andũ aya diaspora, andũ arĩa mangĩhota gũ send ona support yao. I'm readily available. Thank you so much. Tondũ kĩrĩa I think niĩ ndĩ andũ arĩa ngĩka testimony ici rĩ, ndimĩkaga tu atĩ nĩgetha tu ndĩmĩkĩre andũ merorere, no ũngĩrora most of my testimonies, nginya ĩngĩ ndĩrekĩrire angaira ngaiyo, nĩ ũkuona nia yayo nĩ gũteithia na na kũhota nĩ gũteithia. Kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ, gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ, nĩgetha andũ arĩa tũracenjia mĩtũrĩre yao wa mbere mamenye kwĩ Ngai, tondũ kwĩ mũndũ wĩna thĩna na onete gũtirĩ Ngai. Ngahota kũhũthĩra channel yakwa ĩta link ya gũtũma mũndũ ũcio amenye nĩ kũrĩ Ngai, tũkamũteithĩrĩria harĩa ekũhota. Organization ĩno yaku ĩngĩrũgama, ingĩkorwo ndĩ mũkenu, tondũ nĩ ndĩramenya Nĩkũrũgama kũrĩ nĩ ũndũ andũ wa Ngai. megũtuĩka reformed na Biũ. transformed thĩinĩ wa society. Nĩguo. So thank you so much, Henry. Karibu. God karibu. bless you so much. Okay.